Orĩrĩ thirikari ya President Ndagĩtarĩ William Ruto ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrehe ũthundũri harĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, noguo mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na arutwo morĩtio mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũthundũri. Today we celebrate this Jamhuri in a special way that we have intentionally profiled this Jamhuri to be the Jamhuri of technology and innovation. We have done so deliberately and intentionally because of the huge potential that exists in our technology and innovation space. Hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augire thirikari yake ĩrĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra motungata mothe marĩa mukagĩrwo na njĩra ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũthundũri gũkũ bũrũri-inĩ. Let me also announce that this is a technology and innovation Jamhuri because we intend to transfer 85% of the remaining government services to the digital space so that every Kenyan, wherever they are, they do not have to get into any bus to go to get government services or queue in any line to access government services. Thikũ nini mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa University wa Gretsa Dr. Kibathi Mbũgua akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 500 thukuru-inĩ ũyũ. Augĩte ũthundũri nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria handũ hothe, na koguo arutwo nĩ mabatiĩ mekĩrĩre mũno ũhoro wa ũthundũri. Thĩinĩ wa agribusiness maũndũ maingĩ marekwo mũthĩ manyitĩte na apps thĩinĩ wa thimũ, ũkamenya ũrĩa mĩmera ĩraingĩra maĩ, ũrĩa kĩndũ kĩrakũra, kĩrĩa programs icio cirekwo thĩinĩ wa kũrĩa mũgũnda-inĩ irekwo atĩa, ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Maũndũ macio mothe nĩ tuonete no ma-uploadwo thĩinĩ wa thimũ, na ĩyo guo nĩ kĩndũ kĩmwe twenda encourage arĩa marathomera gũkũ makahingũra kĩndũ ta kĩu gĩgũteithia mũrutwo ũcio. Oho nĩ augĩte itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wacenjia harĩ gwetha njĩra cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũkũgarũra meciria ma arutwo aingĩ o ũndũ ũmwe na kũmakũria. Ũhoro wa technology ndingiuga atĩ nĩ program ĩmwe tu, nĩ maũndũ matiganĩte makoĩ na ũhoro wa technology. Technology nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũreka mũthenya wa ũmũthĩ no makagĩre thĩinĩ wa digital space, gĩkorwo atĩ nĩ kĩndũ atĩ kĩrathiĩ gũteithia o mũndũ aima kuma gũkũ athiĩ to the big market. Augĩte kũhũthĩra ũthundũri wa kĩrĩu nĩ ũgũteithia mũno makĩria harĩ kũnina mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na arutwo ona marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na kũmathondekera mawĩra mao. Mathĩna marĩa makonainie na andũ aitũ mahote kũmanyita na mahote kũmekĩra handũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo software, nĩgetha maũndũ macio mothe mahote gũkinyĩra andũ aingĩ, kana solution yoneka ĩgakinyĩra andũ aingĩ na makahota kũhingia mabata marĩa mangĩkorwo meho. Nĩ ahithũrĩtie thukuru ũyũ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte nĩ gũkorwo na mũbango wa gũtigĩrĩra thukuru mwerũ ũrĩa wĩ mwena wa Makũyũ nĩ gũkorwo na macini o ũndũ ũmwe na indo ingĩ iria ihũthagĩrwo, na nĩguo ũthundũri ũtwarithio na mbere na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũno makĩria arutwo. Nĩ twambĩrĩirie kũmĩaka mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022, no mwaka ũyũ tũrorete 2023 nĩ tuona nĩ tũkorwo twĩna irathi njiganu cia kũhingũra at least one program. Tũrahoya mwaka ũyũ tũrorete wa 2023 nĩ tũkũgĩa na program ĩno tũkũhingũra kũu, na andũ makahota gũka kũu na inyuĩ na mũrĩa press mũka muone ũrĩa tũreka kũu na ũrĩa tũreka kũrĩkĩrĩria. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.